Haha ni tauni-inĩ ya Kĩu Mukurweini kaunti ya Nyeri. Atwarithia ya makĩonio ũrĩa mangĩgitĩra kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ ũrĩa umanaga na virus cia corona. Ũhoro wa sanitize nduthi yake after muthia mukua, na nĩ tũramonia mũno ũrĩa magũgĩthamba moko na ũrĩa mũno ningĩ maũkĩmenyerera hingo ĩno ya ũkui atĩ mũndũ agakua mũndũ ũmwe na agekĩra mask. No thengia ya githomo kĩu, atwaria ya nduthi nĩ makwamũkĩraga mask cia gũteithĩrĩria kũmagitĩra na thĩ yao. Wega tuikare thĩ tumenye atĩ ũrĩa thirikari irandĩkithia mandĩkithia marĩa thirikari yandĩkithia twĩgite namo ta andũ a nduthi makorwo makĩgita. Koguo nĩkĩo ndĩkĩrĩ gũkũ Kĩu tondũ andũ aitũ a nduthi mũno nĩ makoragwo magĩkua andũ aingĩ, na mũndũ wa nduthi angĩgĩa na mũrimũ ũyũ ũngĩingĩra thĩinĩ wake, andũ aingĩ mũno a nduthi no magotwo, andũ aingĩ aikaria gũkũ no manyite mũrimũ ũcio. Koguo nĩkĩo twenda kwamba kũgitĩra andũ aya a nduthi. Mahei mask cio Patrick Mutahi akiuga anjĩti icagi-inĩ kuona ũgwati wa kũgatanio mũno kũrĩ akũrũ wĩ igũrũ. Probability yao ĩ thĩ mũno. Koguo acio nĩo twenda kwamba ona kũmagitĩra atĩ arĩa marĩ kũrĩa macinani acio nĩo twenda kwamba kũgitĩra tondũ at the end of the day andũ acio akũrũ manyitwo nĩ mũrimũ ndũkorwo na thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Atwaria acio a nduthi makiuga atĩ nĩ mekũbatara kũnyitwo guoko nĩ thirikari bara-inĩ ĩno. Ndio ũrakuga rĩrĩ akwahetwo kamaski gake na weyo gaku na ũkorwo wĩna sanitizer ya gũthambia mũndũ ũcio na wĩthambe nayo nĩ thorigĩrie mũrimũ ũcio tondũ akũrigĩrĩria na Nyeri gũtirĩ nĩwona nĩ tũngakũigithia tũtirĩ twateithia. Oho makendikithia kũgũithio gwa thogora wa maguta nĩguo matigwo na kĩndũ mũhuko rĩrĩ wĩra wao ũcokete thĩ. Tũria thirikari tondũ wĩra naguo nĩ ũgĩthiĩte thĩ mũno, metĩkĩre gũtũgũithaguithĩria maguta nĩgetha twaumĩra kawĩra karĩa mũndũ wona tũmaguta tũrĩa wahũthĩra tũgakorwo nĩ tũnini na ũgakorwo nĩ wagĩtigĩrwo nĩ kanyamũ kangĩrĩo gwaku nyũmba. Koguo rĩu nĩ ihoya rĩmwe. Atwaria nduthi makauga matirĩ na thĩna ona mũnini, na mawatho maya merũ no makauga atĩ no mende thirikari ĩgerie kũmanyita guoko nĩguo onao moe itemi rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kuoya kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mukurweini kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.